Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaũntĩ ya Murang'a nĩ kũmwe kũrarĩ na gĩthagathago gatagatĩ ka nũ kĩama kĩa Jubilee gĩkũnengera tigiti wa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gatagatĩ ka mũteti George Kĩbũkũ na Mũturi Kĩgano ũrĩa nĩwe mũmbunge wa ihinda rĩrĩ na mbunge-inĩ akoragwo arũgamĩrĩire kamĩtĩ uge mũnene ya watho. No gĩthagathago gĩkĩ nĩ gĩkinyĩte mũthia thutha wa tigiti ũyũ kũheo mũteti George Kĩbũkũ ũrĩa ugĩte nĩ eharĩirie gũkang'ethanĩra na arĩa angĩ, arũmĩrĩri ake makiuga marĩ na ũma nĩ agatoria. Ũhotani ũyũ nĩ ũhotani wa andũ a Kangema na nĩ ndĩramacokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa mahoya mao, nĩ ũndũ wa kũrũgama nani, tondũ kahinda gaka tũkoretwo gatikoretwo ge kahinda kahũthũ, no nĩ makoretwo makĩonania na njĩra ya hinya mũno atĩ me kĩama-inĩ kĩa Jubilee, na mũno makĩria mũndũ ũrĩa marenda akorwo ena bendera ĩyo ya kĩama kĩa Jubilee ti ũngĩ tiga niĩ George Kĩbũkũ. Kĩbũkũ makang'ethanĩra na Peter Kĩhũngi ũrĩa wahotanire ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa UDA kũrĩa ahotire Johnson Mũkuha mwathurirwo na kura itanyihĩire 10,000. Turekire campaign ya waragania ĩtarĩ na irumi ĩtarĩ na rũmena na tũmetĩkĩrĩte biũ thĩinĩ witũ moke tũrutithanie wĩra hamwe na ũhotani ũyũ ti wakwa, ũhotani ũyũ nĩ witũ ithuothe nyũmba ya UDA, ũhotani ũyũ nĩ wa nyũmba ya UDA tũrĩ ithuothe ti wakwa ndĩ wiki. Nake mũteti Joe Nyũtũ na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩa seneta na kĩama kĩa UDA akĩũria ateti othe gũtabania kambĩini cia thayũ hamwe na kũũria mũingĩ ũhe kanya atongoria othe ga kwĩyaria, na amwe a arĩa makang'ethanĩra nake nĩ mũteti Kembi Gũtũra ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩa seneta na kĩama kĩa Jubilee. Kĩama ũnjoinaga nĩ tondũ wa gwĩtĩkania na maũndũ marĩa kĩnamo, agenda ya kĩama, policy cia kĩama, na koguo angĩkorwo we ũrarĩ mũndũ wa UDA no tũire wa UDA ũtuĩke nĩ wanga kũnyita certificate ya gĩtĩ kĩrĩa ũrendaga mwagĩcindana na mũndũ wagĩcindwo democratically, ũbataire ũikare kĩama-inĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩtie, nĩ wĩtĩkĩtie kĩama kĩu maũndũ marĩa kĩrũgamĩrĩire, ũsupport kĩama. Kaunti itũ harĩa tũkinyĩte rĩu kei tũtigeke experiment na kaunti itũ, kei tũthure andũ maramenyeka na maroneka ũrĩa marutĩte ũrĩa mangĩruta. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nakuo mũhũranĩri gĩturwa kĩa ũmbunge na kĩama gĩa PNU Julius Kaberere augĩte nĩ arĩkĩtie kuma kĩama kĩu na rĩu akarũgama ta mũndũ kĩũmbe. Akĩaria kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Rũchũ mwena wa Kandara, Kaberere akinyũkĩtie ikinya rĩrĩ kumana na atĩ ndarĩ na wĩyathi wa kũhota kwĩyaria. Mũndũ e mũrengo fulani kana fulani nĩarendwo eke maũndũ maigana ũna kana arie maũndũ maigana ũna, na ndĩrona ndĩ independent candidate nĩngũhota kũ-articulate maũndũ marĩa ndĩrenda gwĩka na kuga, na nĩkĩo kĩratũmire nyume kĩama. Atanyĩtwo gũkang'ethanĩra na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Alice Wahome ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa UDA, mũteti Peter Kĩnyanjui kana PK ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee hamwe na angĩ aingĩ. Twĩke siasa yaka na thayũ, na tondũ nĩ Kamau na Muthoni na Mwangi twarĩkia rĩngĩ tũtigagĩcoka o handũ hamwe, no na inyuĩ mũgĩtũigĩrĩre na tiriwe wega. Koguo mwĩharĩrie andũ aitũ a Kandara tũnyitane twendie kĩama kĩa Jubilee gũtarĩ na guoya, na niĩ ndĩ ready wa kahĩĩ wa kairĩtu, mũthuri mũnene mũkũrũ mũnini, ithuothe tũnyitane tusonge mbere pamoja. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.